Mĩaka ĩtandatũ mĩhĩtũku ĩkoretwo arĩ ruo rũnene kũrĩ Sebastian Maina, mũndũrũme ũrĩa weyumĩririe kuga Zakari Musengi Saitoti, ũrĩa nĩ mũrũ ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri mũtigaire George Saitoti-nĩ wake, thutha wa cira ũrĩa atwarĩte igoti-inĩ gũteanĩrio na njĩra ĩrĩa augĩte yarĩ ya kĩriga, amu ũiguano wa kũnina cira ũcio wakinyanĩirio atarĩ ho. Na mwaka ũmwe thutha wa cira ũcio gũteanĩrio, nĩ acokete kuo rĩngĩ, rita rĩrĩ mwĩhoko wake arĩ atongoria erũ honge-inĩ cia ũthuthuria na wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. Ndina trust, ndina mwĩhoko mũnene mũno na kũmenya andũ arĩa me wabici ĩyo, DPP Nur Haji na DCIO Mr. Kinoti nĩ njũĩ megwĩtĩkĩra. Maina ũrĩa gwatuĩkĩte nĩ etĩkĩrire kũnina cira ũcio thutha wa gũteanĩrio, nĩ ahithũrĩte atĩ ũiguano ũcio wakinyanĩirio nĩ mawakiri yake atarĩ ho, nawe ndakuruhanĩrio ona hanini. Ũiguano ũnyitie tirũ makĩandĩka, wandĩkirwo nĩ mawakiri merĩ na magĩcaina, ndawonaga ngathĩti-inĩ na gũtirĩ consent order ndamũhete rũtha athiĩ agacaine. Nona agĩcokaga kuo arĩ na ihoya rĩrĩa aretĩkia yo noyo njĩra ya gũtuithania ũma wa kana Zakari nĩ mwana wa Saitoti. Mbere ya twambĩrĩrie gũthiĩ na mbere na cira ũcio, nĩetĩkĩre twĩke DNA na Saitoti na niĩ na mũtumia wakwa ũrĩa wakuire na mũtumia wa Saitoti, na no ho igoti rĩtĩkĩre nginya na Saitoti acimburio kuma tĩri-inĩ, ona mũtumia wakwa nĩjĩtĩkĩrĩtie acimburio kuma tĩri-inĩ. Igũrũ wa mothe, Maina nĩ augĩte mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ makĩria kuma auma Arusha bũrũri-inĩ wa Tanzania, kũrĩa aratanyĩte kwandĩkithia cira ũcio na igoti rĩa ICC. Maica makwa matirĩ handũ hega, nĩ kũrĩ andũ marabuata na nĩndĩrona maũndũ macio matirathiĩ wega, tondũ nginya na relatives ciakwa nĩ cinyingĩrĩire, nĩndĩrona ndiraikara wega. Naguo mwĩhoko wake mũnene arĩ cira ũyũ gũthikĩrĩrio na njĩra ĩgwete hatarĩ mĩhĩnga ta ya gũkungĩrio wara nĩ mawakiri ũndũ ũmwe na gũtiganĩrio nĩ arĩa maramũteithĩrĩria, nĩ kĩrĩa augĩte makoretwo makĩũra na njĩra ya kĩriga o hĩndĩ na maticokaga kuoneka rĩngĩ. Thutha wa igoti rĩrĩ kũrũgamia na kũnina cira wake mwaka mũhĩtũku, nake gũthiĩ nginya bũrũri-inĩ wa Tanzania gwetha kĩhoto, agũkorwo arĩ nditimũrano njerũ Sebastian Maina agĩcoka o igoti-inĩ rĩrĩ, rita rĩrĩ akĩhoka kĩhoto nĩ gĩgũkinyanĩrio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.